Nĩ ihinda rĩega rĩa magathĩti, Njoroge. Ĩĩ. Na nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, ngathĩti nĩ igĩrĩ, Daily Nation na The Standard. Tũkũmuramura ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ arĩa maciandĩkaga. Daily Nation rĩ, ũngĩthiĩ kwao harĩa Kimathi Street, nĩ ũgũkora Simon Ciũri, nĩ ũgũkora Mwangi wa Mũirũrĩ, andĩkaga ndeto njega mũno, na John Kamau, mageithĩke mũno. Iga nake rĩ, nĩwe wĩkĩraga katuni. Iga nĩ ndamuona. Iga. Nĩ ngũmũmenya. Ĩĩ, mageithĩke mũno marĩ kũrĩa kwa Nation. The Standard nakuo ũngĩthiĩ rĩ, nĩ ũkora Boniface Gĩkandi na ũkore Fidelis Kabunyi, na he njamba yetagwo Kamau Maicũhie. Kamau Maicũhie andĩkagĩra Kiambu, by the way. No njũririe Tomu kana Gĩkunga, journalist ya Kiambu. Ndiĩrĩga kuona rũgano Kamau rwa Maicũhie Kamau athire kũ? Maicũhie. Ĩrĩu acio nĩo makĩandĩkaga ngathĩti ici ciandĩkĩtwo na Gĩthũngũ, tũrageria gũcitaũra na Gĩkũyũ. Ithuĩ tũrĩ mwaria njarie. Nĩguo. Ah, mwaria njarie ndamenagwo, atumũraga ngĩri maĩhiũ. Reke Kũratuĩka tũmĩtumũre atĩrĩrĩ, rĩu. kũratuĩka state nĩ ĩtuĩkĩte terror, yani kwĩna state terror. State terror nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna kĩũndũ gĩũkĩte gĩa kũnyamaria andũ, gĩa kũnyita andũ. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, kana ngathĩti kũringa tũrathoma ũrĩa yandĩkĩte, kũratuĩka gũtirĩ ũndũ wĩkĩirwo kana wĩkĩtwo kũrĩ maabitha a borithi arĩa marerwo nĩo mwambire makĩũraga Gen Z hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yarĩ kuo last year. Gũgacoka ningĩ gũkanjia kũgĩa na guoya atĩ kwĩna a brutal crackdown, kana kwĩna ũhoro wa kweheria andũ arĩa rĩrĩ, kana gũkinyĩra andũ arĩa maroneka makĩhũra thirikari kana magĩkararia thirikari. Ũndũ ũcio gwatuĩka nĩ wĩhĩrĩire mũno, nĩ wongereirwo rĩrĩ mwaki. Na mũndũ wa mũico kana wa ica ikuhĩ gwĩkwo ũguo rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo George Koimburi, ũrĩa nĩ mũmbunge wa kũrĩa Juja. Mũmbunge No na gũtuĩka borithi, kũringana na harĩa mandĩkĩte, nĩ mandĩkĩte "Police claim that he stage managed his attack". No reke tũthiĩ ũhoro ũcio tũũrikĩrie biũ. Nĩ tũgũkore harĩa karatathi namba 4 wa gĩthĩnji. Nĩho ndĩ rĩu. Tondũ mheshimiwa George Koimburi, mũmbunge wa kũrĩa Juja, mũthiriti wa hakuhĩ mũno wa kĩũteti wa Rigathĩ wa Gachagua, nĩ ũkũmuona mbica haha akomete thibitarĩ, kũrĩa Karen, the Karen Hospital. Ĩĩ, thibitarĩ. Na Rigathĩ wa Gachagua, mheshimiwa, nĩ araugire atĩrĩrĩ, marora mheshimiwa Koimburi rĩ, marona aranyaririrwo nĩ andũ mohĩgĩrĩire na kũnyarira arĩa angĩ, professionals, andũ mena ũgĩ wa mũndũ ahihinyagwo ha na mũndũ ekagwo atĩa. Nĩ tũrerwo haha atĩ kwarĩ mũthenya wa Kiumia hĩndĩ ĩrĩa gĩcikundi gĩokire gĩkĩhuria George Koimburi, na gĩcikundi kĩu rĩ, kĩa arũme ta 10 rĩ, no kĩendaga nginya kũnyarira mũtumia wa mheshimiwa Koimburi. Nginya ira mathaa ma rũcinĩ nĩguo aracokire kuonekana atetwo mũgũnda-inĩ wa kahũa kũrĩa Gĩthũngũri. Ndeto icio tũraheo nĩ Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa ũrarĩ thibitarĩ hamwe na atongoria angĩ. No mwaria wa borithi ũgwĩtwo Michael Mũciri rĩ, araugire thirikari ndĩrĩ na itemi hau, ndĩanyitanĩire kũnyita mĩgwate mheshimiwa Koimburi, na angĩkorwo thirikari nĩ ĩrabatara mheshimiwa Koimburi rĩ, ũrĩa ĩngĩrekire rĩ, nĩ kũmũcamon, nĩ kũmũra tũragũbatara wĩkinyie ceceni-inĩ ya borithi. Mũndũ ũgwĩtwo Mũciri akoiga atĩrĩrĩ, mwaria wa borithi, nĩ marorete kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kuma mũthenya wa Friday, hĩndĩ ĩrĩa mheshimiwa Koimburi ambĩrĩirie kuga atĩ nĩ anyitwo nĩ borithi ya atĩ nĩ anyitwo nĩ borithi kwĩ mũthenya wa Friday. Naguo mũthenya wa Kiumia rĩ, ningĩ akiuga o rĩngĩ atĩ nĩ anyitwo. In all the situations, Kana twarora rĩu maũndũ macio mothe kuma Friday nginya rĩu ira, borithi marona atĩa? Nginya Sunday. Nginya ira iyo Sunday. Mr. Koimburi is trying to whip up emotions among his supporters because of his imminent arrest over a land fraud case and the ongoing case where he is alleged to have faked academic certificates. Mũnene wa mwaria wa borithi wĩtagwo rĩa gũbatithia ĩtagwo atĩa? Tagwo Michael. Michael Mushiri. Ĩtagwo Nyaga wa Mũciri, tiguo? Mwaria wa borithi. Mwaria wa borithi, eh? Michael Mushiri. Ĩĩ, ũcio mwaria arauga atĩrĩrĩ, atĩ ma analyze kuma hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire atĩ borithi, gwatuĩkire atĩ borithi, nwanyita, gwatuĩkire nĩ anyitwo Friday, ningĩ Saturday gũgĩtuĩka ngatia, na Sunday agĩũka kũnyitwo, gũgĩtuĩka nĩ anyitwo mĩgwate. Ũngĩka mathabu hĩndĩ ĩyo yothe rĩ, kana kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, borithi matuĩria marona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ Koimbũri arenda kũrĩra atĩ ena macira ma ena cira arathi kũnyitwo nĩ ũndũ waguo wĩgiĩ mũgũnda, ũici wa mũgũnda, agacoka ena gakĩci kangĩ ga gũkorwo atĩ maratathi make ma gĩthomo rĩ, nĩ fake. Atongoria a Kenya Kwanza. Nĩ marateterithia makoiga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩreka mahĩtia kũhũthĩra borithi to settle political scores, kwĩrĩhĩria kĩũteti. Thirikari ĩgacoka ĩgeka ũguo ĩ, ona gũtuĩka thirikari ĩrauga Douglas Kanja mũnene wa thigari rĩ ena wĩyathi wa kũruta wĩra wake, koguo ti kwĩrwo arerwo nĩ ateti ũrĩa gwĩka. Gwacoka gwatuĩka thirikari wonekana nĩ ũramĩkararia rĩ, kana nĩ ũraregenyũka Njoroge rĩ, ĩra unleash state agencies. Nĩguo. Nĩ kũ unleash nĩ kũrekereria. Gũcakithio. Nĩ ta kũrekereria. Ĩ, ũgaikĩrio DCI kwanjia gũtuĩrio Njoroge kuma rĩrĩa wagimarire tũndũ tuothe waneka, ũgaikĩrio andũ metagwo KRA. Nĩguo. Ũgacoka ũgaikĩrio andũ metagwo EACC. Andũ acio atatũ waikĩrio ndũrĩagwo kaũndũ. Tareke tũruge page 5, nĩ tũcoka twambe tũthi page 6, tondũ kũratuĩka Mheshimiwa George Koimburi kũrĩ mũthenya wa Friday akĩheana basarĩ kũrĩa Gachororo Primary School, kũringana na andũ ake, nĩguo Koimburi orire na nduthi, motorcycle. Nduthi. Akĩoya nduthi na agĩthiĩ ihenya mũno akĩũra, akiugaga atĩ kwĩna andũ maramuma thutha, andũ a security. His handlers then told the reporters in Juja that the government should explain why he was being hounded. Nĩguo rĩu tanyita tatarĩria wega, ndinanyita. Saturday rĩ, Friday kana Saturday? Rĩu Kũrĩ nĩ Saturday. mũthenya wa Friday, Rĩu nĩ Friday he. Mheshimiwa George Koimburi arĩ Gachororo Primary School akĩheana basarĩ. E mĩhang'o-inĩ ya basarĩ rĩ, akĩguthũkĩra nduthi o rĩmwe na akĩũra, akiugaga atĩ nĩ ona borithi marenda kũmũnyita. Andũ ũhoro ũcio tũraheo nĩ his aides, andũ ake, Ta PA na andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie. Andũ arĩa makoragwo na mũnene. Mũthenya wa kiumia rĩ, Koimbũri ningĩ akĩwoimĩra agĩthiĩ kanitha wa Full Gospel Church kũrĩa Mũgũtha, kũrĩa famĩlĩ yake ĩrauga atĩrĩrĩ, anyitĩirwo mĩgwate nĩ andũ mokire metuĩte borithi na makĩmũikia thĩinĩ wa mũtoka na mũtoka ũgĩkũra. No rĩrĩ, thome na gĩthũngũ taũre. A video emerged online hega of, video karoneka kũrĩa mitandao-inĩ. of a few people outside the church pleading with onlookers to intervene and chase away occupants of the vehicle involved in the alleged abduction. Atĩ kwĩna andũ maroneka hau nja makĩgeria kwĩra atĩrĩrĩ, akenya magirie mũndũ ũyũ anyitwo mĩgwate, nĩguo? Ĩĩ, ndakanyitwo, mũingate andũ arĩa me ngari ĩrĩa, ingatai ngari ĩrĩa ndĩkamũnyite. The video, however, does not show the moment Mr. Koimburi was arrested. Nĩkĩ? Nĩ ngathĩti tũramuramura. The video, however, does not show the moment Mr. Koimburi was arrested and bundled into the vehicle, a Subaru. Tarĩu gĩkorwo nĩ kuona nguonaga na nyone he kaũndũ karathiĩ ndatinia hau nĩkĩ? Rĩu rĩ, ũhoro ũyũ ũkarigithia makĩria tondũ borithi marauga atĩrĩrĩ, the MP had faked his abduction to preempt an impending arrest. Mũmbunge ũyũ nĩ aracario nĩ ũndũ wa macira merĩ, na nĩtwerwo ngathĩti-inĩ nĩ yatwĩra, o ngathĩti ĩno nĩ yatwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna cira enaguo arekũĩrwo wa ũici wa mũgũnda kũrĩa Juja, na kwĩna cira ũngĩ akoretwo naguo wĩgiĩ ũhoro wa gũfake maratathi make ma gĩthomo. Na atĩ nĩwe ũrenyitire. Kana nĩwe ũrabangire? Ndangĩnyita, nĩ gwĩbanga kũratuĩka, nĩ gũbanga. Stage manage nĩ kuga nĩ gũbanga. Mũtumia wake etagwo Anne Koimburi. Arauga atĩa Ann? Anne Koimburi nĩ arerire ngathĩti ya Nation atĩrĩrĩ, PA wa Koimburi ũretwo David Gatana nĩwe ũramũhũrĩire thimũ aramũra mheshimiwa nĩ onwo nĩ mũndũ wa nduthi aitetwo mũgũnda-inĩ wa kahũa kũrĩa Gĩthũngũri, we hamwe na mũndũ mũigua tha maranyitana makahũrĩra mũndũ ũcio, marathiĩ oho maroya mheshimiwa maramũtwara thibitarĩ wa Karen. Ĩĩ, rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP akĩaria, tondũ nĩ arathiĩte kuo Rigathĩ wa Gachagua, araiga atĩrĩrĩ, ũthuthuria ũrĩa wĩkagwo wa mbere ũyũ ũngĩ ũrarĩka, ũronania atĩ arekĩrirwo ndawa kanua. Ĩhĩ, ti ndawa kanua, kũhihia, annihilation nĩ kĩ? Nĩ kũhihia. Nĩ ta kũhihithio kĩa hinya i, ta gwĩkĩrwo ndawa maniũrũ-i, yekĩrwo ĩratũma atĩ rũrĩmĩ rũimbe, ũndũ ũrĩa ũragiria arie. No sample cia mathugumo na cia thakame rĩ, nĩ itwarĩtwo Nĩgetha igekwo ũthuthuria makĩria. O rĩngĩ mwari wa borithi Michael Muciri aroiga ti borithi marekire ũguo, na borithi mangĩbatara Mheshimiwa Koimbũri nĩ kũmwĩta mangĩmwĩta akinye mbere yao. Tũcoke page 5. Haya, page 5 nayo ĩratwĩra atĩa? President William Ruto aragerera makinya-inĩ marĩa Moi agereire hĩndĩ ĩrĩa Moi athaga bũrũri ũyũ. Nĩ mũkũririkana gacĩra keho Moi agereire ka kĩndũ kĩretwo torture and abductions. Nĩguo. Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ ngathĩti ya Daily Nation ĩratũririkania atĩrĩrĩ, thirikari iria twanakorwo nacio rĩ, hihi tiga ya Kĩbakĩ rĩ na ya Uhuru rĩ, thirikari icio ingĩ cia nahau kabere rĩ, nĩ cianyariraga andũ. Ta rĩu tũrerwo nĩ ngathĩti na rũgano rũrũ rwandĩkĩtwo nĩ mũndũ etwo John Kamau, na ndĩngua ngĩritũhĩrwo kũhathoma, no nĩ ngũhathoma. While Jomo Kenyatta relied on detention without trial and political assassinations to silence his critics, Atĩ hĩndĩ ya Jomo Kenyatta, president wa mbere wa bũrũri, ahũthagĩra onake ũhoro wa gũikia andũ Kenya matarĩ na gũcirithio kana gũtwarwo igoti-inĩ, na acio angĩ kũragwo. Most notably the, 97, the 1975 murder of Nyandarua North MP J.M. Kariuki, Na ũndũ ũrĩa ũngĩririkanwo mũno hĩndĩ ya Kenyatta wĩgiĩ ũhoro ũcio nĩ kũragwo kwa mũndũ gwĩtwo JM Kariuki kwa kũrĩa Kinangofu. Daniel Toroitich arap Moi President ũrĩa warũmĩrĩire Kenyatta wĩtagwo Moi inherited and expanded these authoritarian tactics. Nĩ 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 oire nĩkĩo oigire nĩ reke njuge na Gĩkũyũ kĩega nĩgetha andũ arĩa me mĩaka 40 50 nĩ mekũnyita, alifuata nyayo. Na agĩthũka mũno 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 mũno. Arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Moi no maririkane. Rĩu tũrakĩrwo ta rĩu mũndũ wa mbere gũikio thĩinĩ nĩ Moi hatarĩ cira etagwo John Keane. Nĩ wa gũkũ nĩ wa mwena ũyũ warĩ hai. Wa haha. Ũkabi-inĩ. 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 Na atigire indo nyingĩ mũno. John Keane arĩ mũndũ wa mbere gũikio Kenya nĩ Moi hatarĩ kĩ. Hatarĩ gũtwarwo igoti-inĩ. Maũndũ macio mothe no ũmathome thĩinĩ wa ibuku rĩandĩkirwo nĩ Jeremiah Kĩerainĩ rĩa ũrĩa ateti marĩ hinya mũno hĩndĩ ya Moi ya matũngagio ruo. Rĩu tũrakĩrwo haha atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩkuo rĩ, ĩrarũmĩrĩra tũmakinya ta tũu twa hĩndĩ ĩyo, strong arm tactics. Na kũroneka hena andũ erĩ thirikari-inĩ ya Ruto mena hinya mũingĩ mũno. O thirikari nĩ ĩrĩ andũ ayo. Andũ erĩ mena hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari ya President Ruto, ũmwe wao etagwo Felix Koskei. Nĩwe mũnene wa aruti a wĩra a thirikari. No ũcio ũngĩ etagwo Faruku Kibet. Faruk Kibet, Ruto atwĩrire ni mtoto, ni mtu mdogo sana. Ni mtu mdogo sana, but turerwo haha these aya nĩ power centers. Njoroge, ya nĩ ũmoĩ? Niĩ ndimoĩ. Ũrĩ wamona? Aca, tũti twacemania nao, na ũrĩa mũndũ acemanagia na mũndũ, acio erĩ ndirĩ ndacemania nao. Ona niĩ ndirĩ ndacemania nao. Ona ũrĩa ũthiaga handũ rĩngĩ ũgacemania na mũndũ rĩ, ndirĩ ndacemania nao. Niĩ ona ndirĩ ndacemania nao, no tũrakĩrwo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ andũ acio erĩ nĩ andũ powerful mũno, Felix Koskei na Faruk Kibet, ũrĩa twerio ni mtu mdogo sana. Mdogo. Ndeto icio Mbona tũcikinyie hau. Mnaogopa mtu mdogo sana. Tũthiĩ page 7. Page 7 kũratuĩka minister erĩ a thirikari ya Ruto rĩ, nĩ maraga kũiguana ũhoro wĩgiĩ gwakwo kwa werũ kwa nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya. Tondũ rĩrĩ, minister wa mbeca ũgwĩtwo John Mbadi na minister wa nyamũ cia gĩthaka na ũgendi Rebecca Miano, wa mbere nyũmba ĩrĩa ya Bomas of Kenya rĩ, gũtuĩkaga nĩ yaneirwo mũndũ wa kuma bũrũri wa Takia mĩake nĩguo. Mbadi agacoka akera Miano atĩrĩrĩ, ĩkĩra ciringi bilioni 4 na milioni 500 bajeti-inĩ yaku cia gwaka Bomas of Kenya. Miano akera Mbadi atĩrĩrĩ, Bomas of Kenya ndĩrĩ rungu rwakwa. Yeah? Na ndĩrakiuga yagĩrĩire gwakwo nĩ tourism na nĩ andũ a Turkey, Turkey. Ĩĩ, akamwĩra niĩ rĩ, ndingĩkĩra mbia icio tondũ rĩrĩ, Bomas of Kenya ĩrĩ rungu rwa Ministry of Gender, Culture, Arts and Heritage. Wagĩcoka kũndindĩkĩrĩria tũbeca tũrĩa ndĩraneo ministry yakwa ngake Bomas of Kenya atĩa? Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Mĩano araugire ũguo rĩ, ambunge maraigua ndeto icio matongoretio nĩ Kareke Mbiũki wa kũrĩa Mara, marauga ũhoro ũcio nĩ ũrũgamio. Mara nĩ kũrĩa Tharaka Nithi, tiguo? Ĩĩ. Mara nĩ gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mara nĩ Tharaka Nithi. Mĩrũ. Nĩ Tharaka Nithi. Eh. Ĩĩ, Mara rĩ. Oh, nĩ Tharaka Mara Nithi. Tondũ gwĩ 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 kwĩ ngo gwĩ icuka- gwĩ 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 gwĩtagwo Igamba Ng'ombe. Cuka Igamba Ng'ombe. Ĩĩ, Igamba Ng'ombe, Tharaka na Mara, ngo ndĩrahĩtia mũndũ ũngĩhĩtia nĩ willing. Aya, rĩu arakĩrwo atĩ marakiuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wambe ũkĩrũgame tondũ aya nĩ mawaziri ma thirikari nene makararania, koguo marerwo ambei mume nja mũkaiguane. Aiai. Aya, ira rĩ, president nĩ aracerete kũrĩa Meru. Meru. Ĩĩ. Na nĩ araugire nĩ gũkoretwo na mbara ya andũ na nyamũ, na nyamũ nĩ njũru ĩ, ci cia mũtitũ cioka. Na hĩndĩ he mũndũ wanjĩrĩte na onao nĩ marathumbũrwo nĩ nyamũ kũrĩa rĩrĩ, kũrĩa Rwathia. Ĩĩ, nyamũ cia mũtitũ, Njoroge, iria gũgũkorerera, hiti, ngarĩ, njogu, cirega hathara nyingĩ mũno. Nĩguo. Rĩu kũrĩa Meru andũ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ hathara icio. President nĩ araugire within 7 months kuma hagĩa na mũndũ gũtihio nĩ nyamũ kana ũkũragwo, family ĩgakorwo ĩrĩhetwo kĩrĩa ĩbatiĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Ehe. Na ararekereria ciringi mirioni 950 cia compensation kũrĩa Meru, kũrĩ andũ arĩa manatihio nĩ nyamũ, manoragwo nĩ nyamũ, kana indo ciao igathũkangio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Twĩ hamwe? Nĩguo. Andũ nĩ makoretwo makĩaga bata wa nyamũ ici, kwarigwo mũrũthi nĩ wake, makamĩũraga, njogu nĩ yake, tondũ rĩrĩ yangĩkĩrehe hathara rĩ, nĩ mũkwaga bata wayo. No rĩu president akauga atĩrĩ, wona yarehe hathara na andũ marĩhwo ona ihenya rĩ, andũ nĩ mekwanjia kuona nyamũ ti njũru, na manjia gũci appreciate na gũcirora, amu mũndũ nĩ mũgĩ kwĩ nyamũ. Ngai atũheire nyamũ citũ cirorage, no ti igĩtũrehere ningĩ maithori. Ĩĩ, na nĩ arakiwĩrire andũ a nyamũ nĩ mekuongererwo ngari na maũndũ mao nĩ mekũrorwo nĩgetha makoragwo mũhari-inĩ wa mbere arangĩri gũtigĩrĩra nyamũ itirauma gũka gũthumbũra andũ kũrĩa Meru. Haya, kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kamau, page 10, kũratuĩka atĩrĩrĩ, arwaru mahota gũthĩnĩka tondũ counties nĩ iraiga atĩrĩrĩ, andũ aya makoretwo atungati arwaru aya makoretwo makĩgoma rĩ, nĩ megũbutwo wĩra. Na nĩ andũ aingĩ, ndiũĩ megũbutwo atĩa. Andũ 8571. Na Njoroge, haha niĩ no heane mawoni makwa, mũnjĩtĩkĩrie njuga nĩ mũtugo mũru mũno kũhũthĩraga andũ mwacoka mũkamaingata. Andũ aya nĩo matũteithia hĩndĩ ya COVID. Rĩu nĩ ũndũ nĩ makoretwo mũgomo-inĩ rĩ, thibitarĩ ikoretwo ikĩruta wĩra na kĩndũ gĩtagwo skeleton, ndagĩtarĩ rĩngĩ nĩ ũmwe kana nĩ mũndũ ũmwe ũrarora andũ hakuhĩ mĩrongo Andũ ĩtano. matirĩhwo mbeca iria maretia. Bũrũri ũkĩrĩ mũtongu, angĩkorwo nĩ kũroneka mbeca ingĩ ndĩrona irathiĩ ikĩheanagwo rĩ, ciaya nĩ kwaga iraga, ciaya nĩ ciethetwo ikaga. Rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, rĩu story ĩrakiuga atĩrĩrĩ, counties nĩ igũcaba kana ĩtagwo atĩa, arwaru nĩ megũcaba tondũ aya magĩbutwo wĩra nĩguo gũthiĩ atĩa, na ũmenye aya nĩ kũgoma maragoma makiuga atĩrĩrĩ, twerirwo nĩ tũkaheo wĩra thutha wa ithuĩ gwĩtungumania wega na kwĩrutĩra hĩndĩ ya COVID, tũtiraheo wĩra twandĩkwo permanent. Macio nĩ matharau, metagwo matharau. Mũndũ agũteithia rĩrĩa wĩna thĩna na merĩtwo nĩ makandĩkwo, mũcoke mũmarũge, tondũ kũu nĩ kũrũga andũ. Na ndĩrerirwo nĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa marĩhagwo thaa ici mararĩhwo ciringi 31,000, na aruna ao arĩa mandĩkĩtwo nginya thutha wao na matarĩ kuo hĩndĩ ya nginya matarĩ hĩndĩ ya COVID mararĩhwo 78,000. Makĩũria atĩrĩrĩ, ithuĩ karĩ tũrĩ au? Karĩo ciana ciao nĩ marĩhwo mũcara na marĩhwo wega. Tũthi page 27, ngũhe ndeto cia kuma kwa Macĩ Njerũ cia mũgũka. Mũgũka githĩ ndumaga Mũgũka Embu? Ũka Embu, uma Embu. Mũgũka ndakwĩra page ke? 27. 27. Mũgũka, andũ a Embu, good morning. Aheshimiwa kuma Embu, Mheshimiwa Karemba, Mheshimiwa Gitonga Mũkũnji. Mũkũnji, Mheshimiwa Njoki, Njerũ, woman rep, Kũrĩa mbere North gũtirĩ na mũndũ tondũ wao wĩtagwo Rũkũ nĩ arambire kũheo wĩra. Kũngĩ nĩ kũ? Mbere South no mũmbunge wa Mbere South no? Nĩ ngũririkana niĩ kũndũ kũu gwĩtwo Embu rĩ. Na nĩ kũrĩ senator wao nĩ ũrĩa etagwo? Aca. Mũndigi. Mũndigi. Nĩ Niĩ Embu rĩ, reke njarie marĩ andũ arĩa njũĩ a Embu rĩ, ĩ atongoria nĩ Gĩtonga Mũkũnji, Karemba na Njoki Njerũ, acio niĩ no njũĩ. Niongerera nginya gavana wao nĩ ndĩmũĩ, Cecily Mbarire, ona deputy wake cio nĩ ndĩmoĩ in person, na rĩrĩ na O wamarehete ndĩ rũtha. Aya, tũthiĩ ngathĩti. Rĩu rĩ, 27, nĩkĩ gwagĩthiĩ kũrĩa Embu? Ndona ndĩ rũtha kwĩ andũ marehagwo. Aya, rĩu rĩ, hena watho ũrathondekwo nĩ mũmbunge wa Kilifi North wĩtagwo Owen Baya, na watho ũyũ nĩ watho ũkũhũra mũgũka. Mũgũka nĩ ũkũgirio kwendagio kũrĩa Mombasa, Kilifi, Taita Taveta. Ya mũgũka ũrendwo atĩ ũkorwo ti cash crop. Ya na mũgũka wĩrwo nĩ ũrĩ maũndũ maya wĩkaga harĩ mũndũ, nĩ ũrehaga kĩndũ kĩretwo insomnia. Insomnia nĩ kwaga toro. Ĩĩ, mũgũka nĩ increased blood pressure. Nĩ ũrehaga kuongerereka kũhaica gwa thakame. Migraine. Migraine nĩ kũrĩagwo nĩ mũtwe kiundutho. Na impaired sexual potency in men. Na arũme makaga hinya wa ũndũrũme. Mandacũ. Makaga. Koguo mũgũka nĩ ũkũreherwo watho wa kũũhũra. Ĩ Njoroge, nĩ waigua mũgũka thirikari ya Mombatha yoyaga mbia cigana o mũthenya mũgũka watwarwo kũu? Aca. Ciringi 1 mirioni. Na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, thirikari cia kaunti cia Mombatha, Kilifi na Taita Taveta nĩ ciambire gwĩkĩra mũkana kana kũgiria kwendio kwa mũgũka kaunti-inĩ icio. Na president nĩ areganire na ũhoro ũcio. By the way, president we mwenyewe nĩ areganire na ũhoro ũcio wa kũgiria mũgũka na mĩraa. Na nĩ wega kuga andũ, mũgĩka ũrĩagwo atĩa? Mũgĩka ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo, kana ũngĩenda kũmenya mũgũka wĩtagwo atĩa na rĩtwa rĩa gĩscience, wĩtagwo Catha edulis. Na nĩgũ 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 nĩkũ nĩgũ wĩtagwo atĩa, chewing nĩ kĩ? Gũtanuka. Nĩ gũtanukwo tanukagwo. Gũtanukagwo mahuti macio ta mbũri. Nĩgetha tũmaĩ tũrĩa tumaga mahuti-inĩ macio rĩ, nĩtuo tũhotaga gũ stimulate kana kũhe mũndũ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, effect ya kũigua wĩ aĩrĩ, kũigua wĩ Tũmaĩ igũrũ. tũ tũgatũma ũtuĩke aĩrĩ, watuĩka aĩrĩ ũkagĩa insomnia, kaga toro, ũkagĩa blood pressure, ũkagĩa migraine, na wĩ mũndũrũme rĩ, ũkaga ũgeka mandacũ, atĩa? Ũkaga mandacũ. Ũgaikara o ũguo ta kĩrĩa rĩu tũrakĩroha makĩria ma andũ 65,000 arĩa marĩmaga mũmera ũyũ kũrĩa Embu, kaĩ nĩ megũkĩona ruo ĩ? Mũno. Watho ũyũ wagĩũka ĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũmenye mũgũka ũrehagĩra ikonomĩ ya bũrũri ciringi 22 birioni. Githĩ nĩkĩo andũ a Embu me mbeca ũũ? Rĩu nĩ ndeyũria tondũ kũratuĩka kaunti icio cia coast nĩkuo mũgũka ũrĩagwo mũno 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 mũno, tondũ ta rĩu kiro ya mũgũka rĩ, yumaga ciringi 300, 300 nginya 600, na hĩndĩ ya kwĩ dry season rĩ, nĩ ũkinyagia ciringi 1000 pa kilo. Imagine mũgũka. Ĩĩ, nĩ Ũmenye mũgũka ũtanukagwo ndũrĩ mũno. goro, ũmenye mũgũka ndũrĩ goro gũkĩra miraa. Mĩraa Mĩraa nĩyo nĩyo ĩ ĩ goro. goro, ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu mũgũka nĩguo ũcio ũrakĩona Kiro ya na mũgũka nĩ hau. 300 na nĩ makinyaga ona 600 nginya 1000 kwa niara. Wakĩwona hau nĩ ũrĩ wa ũtanuka? Aca, aca, reke ndige kũhenania. Tũthiĩ sports. Sports, no tũrathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria. Kwĩna mathako maroka weekend ĩno metagwo Cape Keino Classic. Cape Keino Classic magakorwo nĩ mahenya makorwo me manene mũno, no nĩmo ateng'eri mareharĩrĩria nĩ ũndũ wamo. Na nĩ wokĩona ateng'eri hau makĩharĩrĩria. Oh, maroka weekend ĩno? Ĩ, magakorwo weekend ĩno kũrĩa- Magakorwo kũ? Kũrĩa rĩrĩ, magakorwo kũrĩa Ulinzi. Oh, Ulinzi. Oh, by the way, nyonire ndionire hwaĩ Kirigiti Stadium yakĩtio matawa mothe. Nĩ thaka mũno. Nĩ thaka. Ndarigwo kaĩ kwĩna mathako maroka kuo. Nĩ kũrabangwo, iharo icio nĩ irarorwo nĩ ũndũ wa mbĩtĩka ciroka cia CHAN. Na nĩ kũrata hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na PS haha nĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ, kĩharo gĩa Kasara gĩa gĩthiri gĩa Kirigiti no kĩhũthĩke gĩ ta training ground ya timu ikĩharĩria hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũgĩka atĩ AFCON. Nĩ kĩra nĩ kĩra kĩraikirio maitho gĩkerwo atĩrĩrĩ, ta rĩu Harambee Stars no ĩkagĩre tizi ciayo kũ Kũu. Na rĩngĩ kũha gũthakĩra gĩgathakĩra kĩharo kĩa Nyayo, no ndĩraigua ningĩ kwĩna gathĩna rĩngĩ ga kĩharo kĩu kĩa Nyayo, nĩ tũgũcaria bado PS ũcio. Ĩ, tondũ ndĩronire hwaĩ Kirigiti ngima na hau handũ ngoragwo na kamũgũnda ga kahũa. Ndĩrona gĩakĩtio matawa mothe gĩ gĩthaka mũno. Ĩ, ũndũ ũcio ndĩrona wĩ mwega. Ona ndĩreyũria kaĩ gĩkahingũrwo rĩ, andũ makĩgĩa na ihinda rĩa gũgĩthakagĩra kuo. You're very right, gĩkahingũrwo. Rĩ. Yes, ndagenda twambe tũikĩrie tũgĩcokereria rĩ, ngĩkũmenyithia ngathĩti ya Standard ĩraiga atĩa. No ĩratwĩra atĩrĩrĩ, kũringana nayo rĩ, bũrũri wa Kenya nĩ ũraima kwa nĩ ũraima bũrũri, nĩ ũratuĩka bũrũri wa kwaga kũrũmagĩrĩra watho, sliding into to anarchy. Anarchy. Na yatwĩkĩrĩra mbica ya mheshimiwa George Koimbũri. Mahare. Kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida. Ai, tako kwingi tiga ikithie njenga Akorwo atä kabagara tiga ũthoni ũcio wĩkare. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma. Nayo chabati. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera, sherehe bila kavagara Ciocere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia Kabagara. Step Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ yeheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank, Kiambu Branch, account number nĩ 011 037 154 35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia county ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Wĩgwatĩre broti ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara kwa Zuri Springs na Adam Capital. Broti ici ciĩ kilomita 7 tu kuma Juja taũni, barabara-inĩ ya Juja gũthiĩ Gatũndũ. Either nĩka ũrenderio ciringi mirioni 3.3. Ambĩrĩria na kũrĩha deposit ya ciringi 990, icio ingĩ ũrĩhe o mũthenya, o wiki kana o mweri kwa ihinda rĩa mĩaka 10 hatarĩ stress. Na warĩkia kũrĩha broti yaku ũcokerio 330 guaranteed. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0111 053 723. Zuri by Adam Capital. Own with ease. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487 *5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Na nĩtuonaga almost 20% ya atumia arĩa maumagĩra na fibroids. Neke ngwete gũtirĩ mũtumia ũtarĩ fibroids. Nĩ cambĩki wakwa. Nĩ hega, nĩwetĩkĩra ũndũ ũmwe, tondũ na niĩ ngwĩciragia akuga atĩ ndaramũmenya na kahora kahora nĩ gwĩtĩkĩra. Nĩ mũirĩtu ũcio wathire kwĩigĩrĩra. Ithe arokire gwakwa. Mũthuri ũcio anumĩte. Njoroge tuingire ngathĩti ya The Standard. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Neno tũronio kũratiga ngathĩti ĩno ĩratwĩra atĩ ũyũ nĩ mbica ya mũmbunge wa bũrũri wa Kenya ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo akĩrũgamĩrĩra andũ ake. Anyitĩtwo mĩgwate kũringana na ngathĩti, akanyamario na agatigwo ta kĩgui na kũu gwakue. Ona i left for dead. Agatigwo na kũu anyarirĩke nĩ Mheshimiwa George Koimbũri. No ũrĩa nyamũ ĩtigagwo na kũu ĩkue na kũu gĩthaka-inĩ nĩ taguo. Na tũrerwo nĩ ngathĩti atĩ ĩno nĩ ndariri Njoroge ĩngĩgwĩkĩra guoya mũingĩ mũno. Guoya wa ũrĩa atĩ thirikari ĩno rĩu yũĩkaine ĩreka, waro ũyũ ĩrahũthĩra wa kũnyita andũ mĩgwate, kũmanyarira, mũno mũno andũ arĩa maramĩruta mahĩtia. Ũngĩona mbica ta ĩno nĩ ũgwĩtigĩra nĩ kũigua guoya. Atĩ mũndũ ekũnyitwo mĩgwate akanyarirwo na kũu acoka agateo kahũa-inĩ. No nĩ waigua thirikari ĩrauga tio. Despite official denials, thigari irauga ti ithuĩ tũrarutire wĩra ũcio. Rĩu rĩ, nũ ũcio wĩna hinya wa kũnyita mheshimiwa? Ithe matikona bodyguards? Nũ ũcio ũngĩhota anyite mheshimiwa amũikie ngari-inĩ, athiĩ amũnyarire amũte kahũa-inĩ? Nũ ũcio ũngĩ mũraiya wa no ahote? Ciũria kĩega. Ndũgũ nginya ngathĩti ĩkanjia gũtwĩra atĩrĩrĩ, kana andũ arĩa marũgamĩrĩire rũhonge rwa page 3, andũ arĩa marũgamĩrĩire rũhonge rwa borithi kana rwa ũgitĩri, rũhonge rwa ũgitĩri nĩ oru biũ. No nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, ambe ũtige hanini Njoroge tu na ti gũkũruta kĩrĩa. Kũrĩ mũthenya wa kiumia rĩ, Mheshimiwa Koimbũri nĩ aririe na aria rĩ, nĩ athire kũrĩa Mũrang'a na akĩaria, and he openly criticized the head of state. Koimbũri nĩ augire atĩrĩrĩ, nĩ ngathĩti ĩroiga Sunday. Ĩ kiumia Koimbũri referred to the president as a thief. Kwari Saturday kana Sunday? Ngathĩti ĩrauga Sunday. Nĩ ngathĩti Sunday tũrathoma. Kayanyitirwo thaa cigana? On Saturday, sorry. Oh, ni On Saturday. Saturday. Yes, sorry. Yes. Tondũ harerwo atĩrĩrĩ, the source who spoke on condition of anonymity revealed that on Saturday the MP issued a press statement where and the following day attended a church service in Murang'a where he openly criticized the head of state. He statement arutire Saturday, ndũmĩrĩri, acoka kiumia nĩguo aririe agĩta president thief. Kiumia githĩ tiguo ningĩ anyitirwo e mũgũtha? Kana ngathĩti ĩyo ĩratwĩra atĩa we? Reke tũthome ũrĩa ĩrandĩka ĩ. Akorwo ndĩandĩkĩte wega rĩ, nĩ Ndĩratwĩra makarũnga. atĩrĩrĩ, ĩratwĩra atĩrĩrĩ ngathĩti ĩra tũthoma ũrĩa Ndiũĩ, yandĩkĩte. reke tũthome ũrĩa Ĩrauga yandĩkĩte. Saturday rĩ, Saturday nĩ Friday nĩguo gwatuĩkĩte nĩ ora na nduthi, kũringana na ũrĩa ngathĩti ĩyo ĩngĩ ĩgũtwĩrĩte. Friday nĩguo aheanaga basarĩ akĩũra na nduthi. Haya, Saturday rĩ, kwarĩ na ndeto atĩ nĩ aranyitirwo, ĩtiguo? Ĩĩ. No nĩguo andĩkire ndũmĩrĩri. Ndũmĩrĩri. Akĩruta ndũmĩrĩri. Then naguo mũthenya wa kiumia rĩ, kũringana na ngathĩti ya The Standard, tondũ nĩyo tũrathoma, then mũthenya wa kiumia rĩ, Koimbũri nĩ athire Mũrang'a, nakuo akĩruta ndũmĩrĩri na akĩruma president. So kwĩ andũ matũmirwo, nĩguo Kĩgatha Njuge aroiga. Kĩgatha Njuge arauga he andũ matũmirwo, some emissaries were sent to warn him that mkubwa was unhappy with those remarks. Na mkubwa rĩu haha ngathĩti ĩraiga nĩ president. Atĩ ndanakena nĩ gwĩtwo ũgwetwo nĩ Koimbũri. Koguo he andũ matũmirwo mamwĩre ũguo waria mũnene ndaneka atĩa, ndanakena. Ndanakena. Rĩu bamĩrĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, kana Kĩgatha Njuge arauga atĩrĩrĩ, maretĩkia atĩ Koimbũri aranyitirwo mĩgwate nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo aririe Mũrang'a. Tondũ kũratuĩka atĩ aigire president nĩ mũici na nĩ mũragani na atĩ nĩ againũkio kwa Sugoi. Na atĩ nĩguo haha Nĩguo ngathĩti handĩkĩte. yandĩkĩte. Na atĩ ona arĩ anyitwo Friday, but he escaped the police dragnet. Okay. Rĩu kĩhe kĩũria ngathĩti ĩroria, are Kenyans safe? Koimburi's attack reignites abduction crisis. Njoroge, no ũthiĩ na njĩra ũguo na uge wĩ safe? Aca, wena mũndũ nĩkwanjia kũigua guoya, nĩ ũrakĩigua guoya rĩu. Haya, rĩu maitho mothe merekeirio andũ aya ana me page 3. Maitho merekeirio minister wa ũgitĩri wa thĩiniĩ, etagwo Kipchumba Murkomen, mũnene wa borithi Inspector General Douglas Kanja, mũnene wa ũgacerũ nĩwe Nurdin Haji, nĩguo ũgacerũ itio intelligence, na mũnene wa ũthuthuria wa wĩkinaĩ DCI ũgwĩtwo Mohamed Amin. Acio nĩo maitho mothe mekĩte atĩa? Tondũ nĩo Mamũrĩkĩtwo. rĩrĩ, nĩo mena maũndũ ma security, nĩo andũ a security. Nĩo ũrĩa mekuga nĩguo rĩu tũkũrora, ĩtiguo? Twĩtĩkie ũrĩa mekuga. Ĩni ti gwĩtĩkia, gũthikĩrĩria. Oh. He gwĩtĩkia na he gwĩthikĩrĩria. Tũthiĩ page 4 na 5. Ĩhĩ, ici 4 twarĩkanire ciĩgiĩ ũhoro wa kĩrĩa tũtigũcira, kana he kĩndũ weciria? Niĩ ndeto ici irandigithia, Njoroge. Ndĩraigua ndeto ici ikĩndigithia. Kamakeno wega ũngĩhe time rĩ, time tũtikwaria icio cia ũhoro wa cira wĩ igoti-inĩ, tiguo? Tũthiĩ page 5. Icio cia cira wĩ igoti-inĩ rĩ, tũtikwarĩrĩria ũcio wa bamĩrĩ ya Kĩbakĩ, tiguo? Kũratuĩka ĩ icio tũtigane nacio. Page 5 rĩ, kũra deputy president wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ, kũhĩtũkĩra wakiri wake Kibe wa Mũngai, nĩ ararutire ndũmĩrĩri mũthenya wa ira na arera NCIC ĩtige kwenderera mwena ũmwe hĩndĩ ĩrĩa ĩkuga ng'ania aunĩre kanua ithĩgĩ. Wa mbere, NCIC nĩ ĩraigĩte nĩ ĩreta deputy president wa tene Rigathĩ wa Gachagua acokie ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa mĩario arĩtie akĩhonjwo akiuga atĩ gĩthurano kĩgĩkaiywo 2007 ĩkahana tarĩ Christmas. Haya, akoiga atĩrĩrĩ, mheshimiwa Gachagua, mũmbunge wĩtagwo William Kamket, mũmbunge wĩtagwo Oscar Sudi. Na mũmbunge na senator wĩtagwo Samson Cherargei, arĩa othe nĩ andũ hakuhĩ na president rĩ, kaĩo matatũmagĩrwo thamanji nĩ NCIC? Kũratika manaria maũndũ nao mangĩthũkia kana mangĩthoga thayũ wa bũrũri na matioeirwo ikinya. Ta rĩu Kamketi he hĩndĩ augire atĩrĩrĩ, atĩ we aumĩte Baringo County na nĩ moĩ ũrĩa mangĩka president athane mĩaka mĩingĩ. 24. Tondũ president, he president wathanie mĩaka 24 umĩte Baringo. Nake Sudi rĩ, nĩ mũmbunge wa Kapseret, akĩrwo akĩigua akĩiguĩka akiuga atĩrĩrĩ, ona kura cingĩkaga kũigana rĩ, no makaiyũrĩrĩria. No tũcihũrĩrĩrie. Bathe na nĩ ndĩretha Sudi. Ĩĩ, oke haha twĩre atĩrĩrĩ, makaiyũrĩrĩria ciumĩte kũ. Haya, Cherargei nake rĩ, Ũcio nĩ okaga gũkũ mũno ngĩmũtanya harĩa ndũngĩmwaga. Ĩĩ, onake kũratuĩka no kĩnanĩri ĩĩ kĩa mĩario. Rĩu Rigathĩ wa Gachagua akoria atĩrĩrĩ, acio nĩ mambĩte gwĩtwo na nĩo marĩtie mbere yakwa. Ĩĩ, onao makĩandĩka ndũmĩrĩri tondũ niĩ mwanjĩta rĩ, aya na marĩtie mbere nĩo ogiti rĩ, nĩ mũmetĩte inyuĩ andũ NCIC? Page 6 hau kĩanda rĩ, minister wa wa ũrĩmi rĩ, etagwo Mutahi wa Kagwe. Mutahi wa Kagwe aroiga atĩa, mũrata? Arambire arathiĩ kũrĩa ikũmbĩ rĩa bũrũri, araiga nĩ mekũrekereria ngũnia magana 200,000 cia mbembe nĩgetha ciũke mũtu ndũkongerereke, tondũ naririkana andũ ene ithĩi nĩ maraigĩte kwĩna mbembe nini kana kwĩna ũnyihu wa mbembe, ũndũ ũrĩa ũgũtũma mongerere thogora wa mũtu. Rĩu haha Mbũgua wa Sena rĩ, nĩ ũkĩona tũbebe tũthĩre mũtu harĩa Rĩmuru. Tondũ kũratuĩka kũrĩ andũ nginya marahitha mbembe na nĩwonekana mbembe citũ irendio kũ. Mbembe citũ rĩ, ene ithĩi gũkũ bũrũri kana ene gũthĩa mũtu rĩ, nĩ maraga mbembe cia kũgũra gũkũ, tondũ akenya nĩ maraiguaga mbei ĩ njega mũno ũgĩtwara mbembe Uganda kana ũgĩtwara mbembe kũrĩa Sudan. Ĩĩ, tondũ acio matirarĩ na kĩmera. Ĩĩ, kũu gũtirĩ magwo mbembe marĩaga citũ. Sudan, eh? Ĩĩ, ndĩgĩkorwo mbembe ya wamĩtwara Sudan ĩrĩma 6,000 kana kĩndũ ta kĩu rĩ, na gũkũ ũrenderio 3,000 kana 4,000 rĩ, ũkona handũ ha kwendia gũkũ rĩ, na wĩna rĩngĩ mbembe ngũnia ta 1,000 rĩ, nĩmenya ciringi 50 na ngiri na ciringi 100 nĩ mbeca nyingĩ mũno harĩ ikũnia. Ĩni ĩni. Ĩ, by the way, ndĩyũrie rĩ, andũ a Sudan marutaga mbeca kũ na gũtũraga haro? Ta magauti kũndũ Ngai ataheanĩte kĩndũ gĩakuo kĩa natural resource. Nĩ kũrĩ maguta, nĩ kũrĩ mũno maguta, reke njuge maguta. Tondũ andũ acio matũire haro, no nĩ ũigua nĩ marahota kũgũra mbembe ta icio ona ciendio goro atĩa. Ngũcia nĩ maguta na thahabu. Haya, rĩu harĩa rũgongo rĩ, reke twarie hanini ũhoro wa University of Nairobi. Na kũndũ gũkũ kuma mũrata gueheranga gũtirĩ kũroka wega. Nĩ macokie mũrata Professor Kiama athondeke university ĩno. Haya, nĩkĩ kĩrarĩa Na kĩngĩ? ngũmathaitha nginya metĩkĩre. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ kũu? Ũyũ ũrokĩte arĩ chairman wa mũkoa wa Nangwe rĩ, nĩ araũtiranirie. Araugire nĩ athiĩ ndekwenda wĩra ũcio. Na ti ti chancellor, nĩ CEO, nĩ kĩrĩa nĩ chairman wa kanjo ya council. Na aruta wĩra ũcio anga thikũ 3, auga nĩ athiĩ na ndekwenda, tondũ rĩrĩ University ya Nairobi ĩrendwo yes men. Nona mũndũ akuga yes sir. Werwo kaũndũ, werwo kaũndũ ũkaiga ndũgakararie. Rĩu rĩ, no nĩ thutha wake gũikĩrio rĩrĩ EACC. Aya. Nĩ ĩkĩirio EACC. Ĩmũthuthurie. Rĩu arauga thirikari nĩ ĩraingĩrĩra University of Nairobi, kwĩna government interference, tondũ kũrendwo mũndũ ũriugaga yes sir. Wakararia yes sir admin. Mwakararia mũgaikio nja. Rĩu rĩ, university ĩno ĩ ngumo njega na ĩ ngumo nene na andũ aingĩ mathomeire gũkũ Njoroge. Thirikari iketa angĩka wega ĩre Professor Kiama coka wĩra, ũkothondeke maũndũ maya. Na ĩkoragĩtuĩka rĩu siasa nĩ ciraingĩrĩra. No nĩ ũranjĩria atĩrĩrĩ, university ĩno ĩ mbeca nyingĩ mũno nĩcio ikorwo ikĩrũĩrwo. Bilioni 210 na kĩndũ ũtonga wao. Icio nĩcio ritho rĩ hau mĩgũnda-inĩ ya university. Rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana kũu, mũthuri ũcio araugire nĩ ahũtira. Tũthiĩ page 7. Page 7 nĩ kũratuĩka thukuru itirĩ irona mbeca, ona gũtuĩka thirikari ndĩiguĩte mũthenya wa ira ĩrarekereirie mbeca i. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, head teachers mararigwo megwĩka atĩa tondũ matirĩ na mbeca nginya cia kũgũra coka. Leave alone running the entire institution. Mwarimu ũmwe wa kuma cukuru ya Nyanza na ndaragwetwo rĩtwa rĩ, arauga atĩ arathire akaunti arakora ciringi 87 nĩcio iratũmĩtwo, 87 shillings. Nake nĩ tigiti wa gũcoka agĩkorwo arahũthĩrĩte tigiti wake. Nona rĩu hathara ĩrĩa mũndũ agĩthiaga. Arabu rĩ, cukuru nyingĩ ambia ũtige ũthiĩ, cukuru nyingĩ ithũkanĩte ndika nĩ ũndũ wa mbura. Cukuru nyingĩ marima, mĩrango nĩ yathũkire, buro nĩ na cioro igathererio nĩ maĩ, ikaihũra maĩ itingĩhũthĩka. Cukuru ina mathĩna maingĩ mũno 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 mũno. Arabu ũndũ ũcio ũngĩ, ũririkane igeranio nacio i hakuhĩ gũka. Na andũ aya matirĩ marekĩrĩrwo mbeca. Thirikari ĩkĩrĩrai cukuru mbia. No munene wa thukuru icio ĩtagwo Kesha nĩ Kenya Secondary School Heads Association chairman aretwo Willy Kuria araiga atĩrĩrĩ, some schools had begun receiving funds, koguo ĩko mbeca cia Amwe namo nĩ maramũkĩra, no ndiũ nĩ kĩ rĩmwe, Njoroge. Mweta thirikari ketamenyaga atĩrĩrĩ, tarĩu Kamau, tarĩu Kamau twarĩtie marĩ na nĩ njũragia kana thirikari itangĩhota gwĩka ũũ ĩ. Tarĩu gwaku mũciĩ nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, mweri 1 nĩ kwendaga kĩna, mweri 2 nĩ kwendaga kĩna, January nĩ kwendagwo kĩna, February nĩ kwendagwo kĩna. Tarĩu thirikari nĩ ũĩ no nginya gũthomwo, tiguo? Kũu ũhoro wa gĩthomo wagĩrĩire gũkorwo wĩ priority. Thirikari nĩ yũĩkaine nĩ yagĩrĩire kũhe andũ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ yagĩrĩire kũrora ona maũndũ maya mangĩ rĩu ma bara rĩ, magĩrĩire gũthiĩ rĩu na priority mau, no uge na priority, tiguo? Barabara na mĩako ya barabara na manyũmba rĩ, no yũke wĩ priority. No he No gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ na security Icio itiagĩrĩire nĩcio. gũkorwo ciĩkĩrĩa cikĩambia kũrĩrĩria. Mbeca ici ciagĩrĩirwo gũkoragwo ho hĩndĩ ciothe. Yes. Rĩmwe thirikari nyonaga nĩ ĩhũrithagia, eh? Ona nĩyo ĩhũrithagia. Ona ĩkĩrumagio rĩ, ai, kũngĩ nĩ marehũrithia. Gwĩtagwo gũ score own goals. Handũ ha imagine ũrateithĩrĩria mũndũ ũrĩa ũrakũhũra na rĩrĩ na nĩ tuge mũgũthaka, tũgũthakaga mũbira nawe wĩ timu A na ndĩ timu B. Wa mbere nĩ ndĩroneka ndĩ strong, tiguo? Ndĩ timu B, eh? We ũgacoka ũkaingĩria na kwanyu. Ũguo nĩguo. You are giving me, ũrahe chance ya gũkũrumia makĩria. No na huheragwo atĩ kanyanga chini bado inapumua. Nĩ when you make mistakes kana ũgathiĩ ũkĩongagĩrĩra mistakes, ũrahe andũ arĩa makũhũraga chance. Thirikari ona gũtuĩka mũndũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ nĩ ahũragwo raithi, eh? Nĩ ahũrĩkaga raithi mũno gũkĩra Ndĩ nĩwe ũronwo. Ta rĩu ithuĩ tũikarĩte haha nĩ tũronwo na andũ aingĩ nĩ maratuona, koguo chance ya gũtũhũra nĩ raithi. Ĩĩ, mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, nĩ ahũrĩkaga raithi gũkĩra ũtarĩ gĩtĩ-inĩ. Ũngĩikara handũ ũronwo rĩ. Wetĩkĩre gũthĩo. Rũgama page 10. Page 10. Nĩ mũiguaga wakiri wĩtagwo Hamed Nasir Abdullahi? Nĩ ndamuona, etagwo Grand Muller. Nĩ erĩga kuga atĩ igoti rĩa Supreme rĩ nĩ gĩtumĩro kĩa ungumania, atĩ ungumania ũrĩa wĩ Supreme, na nĩ mwandĩki mũno tũmaũndũ kũrĩa social media. Nĩ andũ mateng'eraga o ũguo kwandĩka o andĩke agĩe na followers. Nĩ waigua nĩ aingatirwo nĩ igoti gwĩtuĩka ndakanathiĩ mbere ya igoti, ndakanathiĩ gũ practice wakiri kũu. Ĩĩ. Na rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ agĩrĩire nginya rĩu athitangĩrwo rĩrĩ kũhũthĩra mitandao ũru. Ĩĩ, tondũ aragia, atuhũkaga ndeto kũu, agatuhũka agatuhũka, ndewĩire naguo. Ona arerwo atĩrĩ nĩ igoti, ona thutha wa kũrehe ndeto ta icio iria tũngĩta na gĩthũngũ sensational, nĩ igoti rĩraria, eh? Ndũrehete nginya any evidence. Yeah. Hatirĩ ũira akorwo naguo, no matũhũhũ matũ nĩũĩ ndeto itarĩ ũira nĩ matũhũhũ. Tiga ũguo, arerwo atĩrĩrĩ, ũkandĩka na kũu mitandao-inĩ no ndũrĩ woka igoti-inĩ gũthitanga, ĩ tondũ Kenya rĩ, Kenya Ũkiuge atĩrĩrĩ, nĩ ũronire njanji ng'ania yakĩamũkĩra. Ta rĩu arĩga kuga atĩ nĩ aronire njanji ũmwe atĩ ena ũhoro wa njanji wa Supreme waheirwo ciringi mirioni 4. Nĩ ũthitangĩte kana no kwandĩka mitandao-inĩ? Rĩu wandĩka rĩ, harabu wake mũndũ ũyũ gwĩtwo Nasir, ndũthitange, ũtige gũgĩthũkĩria arĩa angĩ marĩtwa na ũkorwo na ũira, amu ndeto itarĩ ũira macio nĩ matũhũhũ. Tũrĩkĩrie hau, ndirona hena ũndũ ũngĩ. Ndũrona ũndũ ũngĩ? Ĩhĩ, take twambe tũrereteke. Ũrĩa tũrereteke. Reke tũrereteke o haha ĩ. Ĩĩ, hena ndagĩka cigana ũna no Ĩĩ, twahota kuona o kaũndũ gũkũ ngathĩti-inĩ, Njoroge, ndũgakorwo na Ici cia ihenya. thutha-i. Ĩĩ, ta rũgama page 20 wĩigue. Ambunge marakĩnegena atongoria. Marenda atĩa ambunge? Na ndiũ nĩkĩ gaka nako kahithwo na gũkũ gateto gaka na kangĩrĩ na gũkũ mbere. Page Nĩ 20. ambunge Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa na page 20 na Mheshimiwa Jane Kĩhara. Marauga atĩa andũ ambunge aya erĩ? Nĩ marauga nĩ mehererio security. Aya nĩ ngũmamenya wa personally. Ĩĩ, nĩ mehererio security na rĩu mena guoya tondũ matiramenya mehererio security yao nĩkĩ na mũbango nĩ ũrĩkũ hihi. No titherũ gacũrĩ gakahithanio na gũkũ nĩkĩ? Ĩtiguo ndariona kangĩ na kũrĩa gwakwa imbũri. Rĩu geoka gwĩkĩrwo na gũkũ rĩrĩ. Nĩ kangĩanyitanio na icio cia ũhoro ũrĩa kũhana bũrũri-inĩ. Exactly, no tũtigũkĩrũnga gĩkandi ũrĩa kũruta wĩra wake. Nĩ ta kaĩ anyway, rĩu rĩ Nĩ ta other news. Mena guoya atongoria acio tondũ nĩ mehereirio security. Ũhoro ũcio nĩ ũhũranĩtwo naguo mũno. Eunice Mũrĩithi rĩ, mama soko nĩ wa kũrĩa Naikuru, arauga it is unfair to women in the country, na nĩ tũrona ũrĩa insecurity ĩhana. By the way, kwĩna guoya, kwĩna kĩguoya kĩho tondũ Ĩni. tũrona nĩ kũroragirwo ma abatĩrĩ erĩ a kanitha wa gatoreki. Ĩĩ, na mũmbunge ũrĩa nake wa ũrekirio gũkũ taũni. Ĩĩ, ĩĩ, kweli kweli kweli. Ah, aha. Ona Mheshimiwa Simon Wanyuke wa Nangwe haha, ũrĩa warĩ MC wa kũrĩa Lakeview. Arauga maũndũ macio ma kuona atĩ batĩrĩ nĩ moragĩtwo, nĩ maũndũ marekĩrĩte andũ guoya. Na mũmbunge Ong'ondo Were nĩ erĩga kũrathwo gũkũ Nairobi. Rĩu wehereirio ũgitĩri wĩna na nũmenye andũ nĩ makũĩ. You see the problem, when you are known, you are a target. Hĩndĩ ĩrĩa ũĩkaine Kamau rĩ, we wĩ target, andũ ithe nĩ megũkũmenya, mĩkora nĩ ĩgũkũ identify. Ta rĩu ũngĩthiĩ taũni gũkũ Nairobi rĩ, ndũhana mũndũ wa kawaida. We kaitĩ arĩga gũthiĩ hĩndĩ ĩmwe nginya ndoire umba kĩa hinya. Hĩ. I know. Hĩ, Kamau, hĩ, gavana, no makĩrĩ na wega. Ngeithi, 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 Mũndũ ngeithi. ũngĩkorwo nĩ agũthũire na nĩ agũcaragia rĩ, Nĩ nĩ raithi mũno gũkuona. Kaĩ gũtarĩ hĩndĩ twarĩ rwĩmbo carnival, ngĩgonywo guoko na ndiamenyire nũ ma ndaiguire ruo na ndiamenyire nũ na Nĩ tene? Na akĩũrĩra kũu, nĩ gatene. Oh, ti rĩu. Na akĩũrĩra kũu andũ-inĩ na ndiamenyire nũ, ndaiguire ruo rĩu koguo rĩ, Security yaku yarĩ kũ? Anyway, tũthiĩ na haha na mbere. Aheshimiwa Jane wa Naivasha na Wanjikũ wa Mũhĩa wa Kĩbĩbĩri, marauga maraigua ta maũrĩtwo nguo. Ĩni ũraigua wĩ njaga na ndĩramenya nĩ njaga ya rĩrĩ. Ndũramenya nĩ nũ gwĩ hau. One na mehererio nĩkĩ, yani gĩtũmi nĩkĩ? Security ya aheshimiwa githĩ ti guaranteed? Why marehererio ũgitĩri wa He kaũndũ ndĩronete mitandao-inĩ na no ndĩkagwete kegiĩ ũhoro wa ambunge aya maraiga atĩrĩrĩ, tigai gũtũcenjeria nginya aya tũĩ, tondũ mwatũrehera ũngĩ tũtimũĩ. Nanyita rĩngĩ ũkehererio ũkareherwo ũngĩ, rĩu ndũramenya kana ũyũ oka ena instructions njerũ. By the way rĩ, mũheshimiwa nĩwe wĩcagũragĩra security, akauga niĩ ngwenda mũthigari. Kĩwatho nĩ agĩrĩire gũkorwo na say. Kana nĩ o gũtũmĩrwo atũmagĩrwo mũndũ? No gũtũmĩrwo, no rĩu rĩ, mũthigari rĩ, ũngĩtũmĩrwo kama ũngĩtũmĩrwo bodyguard rĩ, ũĩ atĩa kana ndegũka gũgũthuthuria makĩria? Na akaheanaga riboti hwainĩ. Tondũ nawe wĩna maũndũ ũreka matarĩ mega kana? Especially korwo nĩ ũrarumia thirikari, of course ndũgũkĩthiia kũringana na tũkĩona kũrathiĩ. Mokĩrĩ na freedom ya kwaria, kũkĩrĩ na freedom of speech and association. Menya mũndũ ũcio rĩ, thimũ ciothe ũrĩhũra rĩ, eha tondũ akoragwo gĩtĩ ngari-inĩ. Nĩ kaingĩ andũ ngari nĩyo andũ mahũthagĩra gwĩka maũndũ mao. Mũndũ e ngari nĩguo ahotaga tondũ ndirĩ hatirĩ na ndereba na he mũndũ thutha kana we ũikarĩte thutha na rĩngĩ PA kwĩ mathiaga nginya na PA, thimũ iria ciothe ũrĩhũra arĩkĩigua, mũndũ wothe ũrĩcemania nake rĩ, arĩkĩona. Haya, kweli. Kamau handũ hothe ũrĩthiĩ mũcemanio, Nĩ akũmenya. Mwacemania na gĩthĩnji, akauga mena wa gĩthĩnji ũrĩa wa Inoro nĩ anyua gacũrũ. He thimũ ahũrire kwanja rĩu kuga atĩrĩrĩ, kwĩna simu alipiga lakini aliongea na lugha ya mama. Nĩkĩ gĩatũma warie gĩthweri hau? Ĩyo Tondũ ndũigua ũrenda kwĩrwo. kuga mũthigari ũcio nĩ Rĩngĩ ndekũigua Gĩkũyũ. Oh. Haya, kana ndekũigua rũthiomi rwaku rwa mama. Kuna simu Kamau alipiga na aliongea na lugha ya mama. Na nimesikia akiongea kuhusu hiyo deal. Nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati. Niĩ ingĩkorwo ingĩkorwo itekwenda ũhoro wa thirikari rĩ, kana ngorwo ndĩrutaga gwa thirikari, nyende kũheo mũthigari, ngĩenda gwĩcarĩria wakwa privately. He mũnene ũmwe ndĩrandi kuga nũĩ akuo nĩ andũ ake rĩ, ta rĩu no tuge akĩra ndoke tũthiĩ Nairobi, mũkĩte mwakinya ngara rĩ, akũra rũgamia ngari, rehe inyuĩ menyai ũrĩa mũgũthiĩ, agekua kũu kũngĩ akoragwo agĩthiĩ kũ hĩndĩ ĩyo. Na rĩu ũgĩthiĩ uge Kamau ametuacha hapa Ngara. Kamau ĩyo na tiyo ĩkĩrĩ risk. Ametuacha Ngara na akatuambia tutoke tuchukue Uber. Ĩkorwo ĩkĩrĩ njũru makĩria. Anyway, reke tũrĩkĩrie hau. Reke tũrĩkie biũ na rĩrĩ. Harĩ na ũndũ ũngĩ? Tũkĩrĩga Haiya, Kamau pole. wa Ndutu, Kamau wa Ndutu haha page 20. Aya. Ndũramuona arutaga wĩra mwega mũno wa Ndutu, Ngai amũrathime. Eha. Ũyũ page 20 mbica haha, CEO wa Ahadi Kenya Trust, Stanley Nĩ Kamau. ndamuona, ĩ. Dr. Kamau tũtiĩrĩgaine. Ararĩ kĩharũ. Arutĩte wĩra mwega mũno haha, nĩ andũ 100, makĩria ma andũ 100 me mawathe, aramarehete hamwe kũrĩa kĩharũ kũmateithia. Na maracoka mararĩanĩra ranji. Kũmateithia. Rĩu nake he cũcũ ta makarahe cũcũ ũyũ cũrũ. Ũyũ nĩ cũcũ kana nĩ guka? Nĩ guka kana nĩ cũcũ? Aha, ũyũ wĩna gĩkũbia gĩkĩ. Burana ĩno ĩhana ya cũcũ. Anyway, nĩ areka wega Kamau mau. Kũrĩa kĩharũ. Na nĩ arathiĩ akĩthomithagia andũ ũhoro wa rĩrĩ wa watho ũyũ wa andũ arĩa me mawathe. Na kĩbia nĩ anjĩraga wathe ti kwĩremwo. Nĩ arathiĩ akĩmateithagia tondũ nĩ marendwo mamenye atĩrĩrĩ, mũndũ wĩ wathe ena kĩhoto gĩa gĩthomo, Njoroge, o ta mũndũ ũtarĩ. Right to education, ena right ya employment, kwandĩkwo wĩra, ya ti atĩ ndũkwandĩka mũndũ wĩra tondũ nĩ arathua, ĩhĩ, atĩ kana ena ritho rĩmwe. Mũndũ wĩ wathe ena right ya kwandĩkwo wĩra o ta mũndũ ũtarĩ wathe. In fact gutire, in fact ona magire ona na ndaraheo wira tondu da ati tondu ena wathe, araheo wira tondu ni kihoto giake. Eni nĩ abatiĩ kũheo health care, kũrorwo ũgima wake wa mwĩrĩ. Yes. Ti agathiĩ thibitarĩ akacokithio. Na ikorwo na wathe utangĩhota gũtũma arute wĩra rĩ, nĩagĩrĩire gũtungatĩrwo nĩ thirikari. One. Aheo mbeca cia andũ arĩa makoragwo na wathe, arĩa vulnerable. Acoke ahererio magoti. Nĩ ndagĩrĩire kũrĩha igoti, tiguo? Angĩkorwo na wathe, angĩkorwo na wathe gwĩka gabiacara kanini rĩ, One. ndakarĩha igoti. Mũndũ wĩna wathe ena kĩhoto gĩa political participation. No aheo nĩo magĩrĩire kũnominatwo, by the way. Ta rĩu andũ manominatirwo in place ya andũ aya. Ya andũ arĩa me mawathe. Imagine he mũndũ thaa ici ũrĩa mbia cia andũ me wathe. Imagine. Orora gũkũ atĩ nĩ Na mũciĩ. agakena mũno. Na agakena mũno, na arĩa mbia cia andũ arĩa me Na agathiĩ mawathe. gũkiria andũ kĩrabu. Ararĩa mbia cia mũndũ ũtarĩ kũgũrũ. Tondũ angorwo nĩ nomination ya andũ mena wathe rĩ, still ũgakora ningĩ mũndũ ũrĩa wĩna wathe waheo nomination ĩyo rĩ, ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ wathe nĩ ũrĩ ikĩro. Ũkona mũndũ ũrĩa waheo wathe rĩ, nĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra ũngĩ. No ũyũ wa wĩna wathe no ahote kũ reason kana no ahote kwĩyaria rĩ, akaimwo gĩtĩ kĩu gĩkaheo mũndũ ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, mena kĩhoto gĩa kũ access buildings, public spaces. No Handũ hothe he kanyamũ ka ramp. Ti nyũmba ciothe cigĩakwo cia thirikari kana cia mũingĩ ciĩkĩrwo ramp, kanya harĩa wheelchair ĩngĩambata. One. Na gũcoke gũkorwo na friendly lifts. Ciao. Nĩ kwĩ lift itarĩ friendly. Kwĩ imwe njũru. Ikorwo na lift njega, harĩa ha kũingĩra nyũmba hega, ti stairs. Ti stairs, Heka ĩni. kanyamũ kau gathondekagwo Gatagwo hau. karamp kau. Na nĩ handũ hothe hathiagwo nĩ mũingĩ. Wabici yothe angĩhota gũkinya ya mũingĩ. Tondũ aya nĩ andũ ta ithuĩ, Njoroge, na nĩ mũndũ nĩ aciaragwo e mũgima, kĩũndũ gĩgoka mũndũ akonja. Ngwĩra maũndũ matatũ. Ndũkanone mũndũ agĩthua mũthekerere. Nona thibitarĩ na njera ti mũndũ ũtangĩthiĩ. Gũtirĩ. Koguo ona mũndũ e thibitarĩ kana ona mũndũ ena wathe, Ndũkanamũthekerere. ũkamenyaga no ũtuĩke candidate, no ũkorwo wĩna Ĩni. wathe, no ũkĩre rũcinĩ ona ndũranindi kũgũthwo nĩ ngari, ũranindi kũhingũka haha kama ũgĩikũrũka haha, na kuma hĩndĩ ĩyo ũtũre na wheelchair. Koguo haha hekĩrwo kanyamũ gaitũ ga gũkinya. Nĩma haha macio nĩ hariku. Haha twĩkĩrwo kanyamũ tũkinyage ũguo tũgeka atĩ hau. Koguo ndũkanathekerere gĩthua atĩ mũndũ nĩ arathiĩ. Ona gĩtwari kiuga usimcheke kilema. Yes. Yes. Koguo rĩu no tũkinye ngathĩti ĩyo hau ngĩciria Ĩĩ, rĩu no nĩgetha tũrĩkie nĩgetha. twamũkĩre andũ kũrĩa gũgwĩtwo Femhold Ventures Mũndũ Limited. kũiganania thaa yake rĩ, nĩ thaa 1 na ndagĩka 25. Nĩ wageithio nĩ mũndũ to Honorable Ken Tamse kũrĩa Thĩka, nĩ wageithio nĩ Karanja wa Ndung'u Enox Villa. Karanja Na wa Ndung'u ndarwo ndageithĩka ngũmũririkanie mũno. ngũririkanie harambee ya upendo amani kũrĩa PCA. Ĩĩ, nĩ ya mweri cigana ĩno ya Karanja wa Ndung'u nĩ tũgathiĩ? Ĩĩ, Mweri 8. nĩ mweri 8. Ĩĩ, June. Haya, he mũndũ ũngĩ wa kũgeithia USA, etagwo bishop wa kanitha wa ACK wa kũrĩa etagwo Wanyoike, Bishop Wanyoike. Aratwĩrorera nĩ wa Thĩka, nĩwe bishop wa Thĩka wa kanitha wa ACK. Aratwĩrorera kũu kũndũ gwĩtagwo Massachusetts. Massachusetts. Gwĩtagwo Quincy. Ndageithĩka mũno. Ũtanoima hau, tambe ũrũgame hau tondũ hena rĩrĩ. Hena mũndũ ũranjĩrire message ĩyo ĩrĩ o haha kana nĩ ĩrathire. He mũndũ ũranjĩrire nĩ wa kwanyu yone ĩ haha. Aranjĩrire, "Jambo Kamau, salimia James Batia na Gĩthuka Jang'iro wakiwa Ikinu. I am Tony Garoia. Niko Houston, Texas. Salimia Njoroge, ni my neighbor hapo Gemwa." Aya, ĩ nĩ ndĩ wagweta Njang'iro rĩ, ndamenya family ya Njang'iro na mbarĩ ya Gĩthuka ndamĩmenya. Rĩu Ngaroia rĩ, Ngaroia wao e Houston. Anjĩrire Texas. ngũgeithie. Ĩĩ, anjĩrire ngũge angeithie. O Na ũguo ekũu itherĩ Texas hatarĩ ndora. Moko matheri. Aya, geithĩka mũno Gĩthuka na Ti Gĩthuka, Ngaruiya. Ngaruiya, Ngaruiya, ngeithĩria mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Ndekere e Texas, Dallas. Good, rĩu nĩ ngwenda cikĩnyita nĩ ũguo ngeithi icio. Njoke ngũtwara estate ĩtagwo rĩrĩ, Green Castle Court Estate, Kenyatta Road. Green Castle Estate. Yeah, Green Castle Court Estate, Kenyatta Road. We K Road he. Ĩĩ, gũkoretwo gũtarĩ thitima kuma o Jumamothi ũtukũ, makoretwo in darkness. Saturday, Sunday, Monday. Irio ciothe nĩ irathũkĩire buriji. Hathara ĩyo nĩ nene mũno, nĩ marakaya maroria Kenya Power kaĩ mũtarĩ tha kuma Saturday nginya ũmũthĩ itũra rĩa Green Castle Court Estate, Kenyatta Road rĩtirĩ thitima. Na nĩ ngwenda kũrĩgĩa watho atĩ thitima ciora rĩ, na rĩngĩ ti mahĩtia ma aikari, nĩ mahĩtia ma Kenya Power rĩ, ĩkarĩhagio hathara ĩrĩa yatwara andũ. Nĩwanyita? Ĩĩ. Mũgathiĩ igoti-inĩ, angorwo nĩ saluni rĩ, tarĩu angorwo nĩ kĩnyũthi rĩ, Makarĩhĩrwo Kenya Power ĩgabocwo kũmarĩha mbeca cia andũ arĩa customer iria cioka ciaikara hau ciacoka ciacoka. Ĩno niĩ nĩ thitima nĩ irĩ ciũrangĩenjwo. Wathire atĩa? Ĩgweterera ũgũgĩka. Haiya, na rĩu wega inyuthi nyingĩ rĩu nĩireka atĩrĩ, nĩira invest na rĩrĩ na kamacini keho karachanjwo. Ah, kau ti kega. Acha. Kau ona no gakũ nĩ niĩ nyenjagwo ngahana ũthiũ. Rĩu rĩ cikĩũra ndĩ nuthu. Wenjagwo nyũngũ ngurumani, wenjagwo ta njoka ya Gĩthũngũri Dairies. Nĩwe onake agũthagwo nyũngũ ngurumanie. Ũngĩona mũndũ wenjagwo ũũ rĩ, ũkĩmenya mũndũ ũcio to mũtigua ndwĩtigagĩra ta rĩu. Gwĩtigĩra kĩ? Thĩna wakwa nyona njuĩrĩ gĩko. Kũmbwo nĩ nyoni. Nyona njuĩrĩ gĩko. Nĩ ithaa rĩa thaa 2 ngũkorwo na mũmbunge wa Kĩnangobu. Mũmbunge wa Kĩnangobu ĩtagwo Kwenya Thuku. Yes. Mũũria atĩrĩrĩ, aroka empowerment rĩ, tondũ hena atumia a Kĩnangobu maranjũririe ũhoro wa empowerment. Ũrie mheshimiwa Kwenya aroka rĩ empowerment. Nĩ etereirwo arehere andũ a Kĩnangobu kanyamũ ka empowerment. Ĩĩ, nĩ ũkũririkana kũmũria kĩu? Nĩ ngũmũria. Kĩa gũka kũ empower atumia empowerment kũrĩa. Ĩgakinya rĩ Nyandarua? Tondũ gũkũ kũngĩ Kiambu nĩ ĩroneka nĩ ĩthiangĩte. Kiambu rĩ, Kiambu mwe empowerirwo. Ona Njoroge. me hakuhĩ kũrĩkia constituency ciothe. Kana marĩkia Kiambu nĩguo meuka Nyandarua gũtũ empower? Ndiũĩ. Ndiũĩ. Mere mere nĩ metereirwo Kĩnangobu. Nĩ ndĩratũmirwo nĩ atumia metereire mbeca cia empowerment. Ngumo nĩ ikinyĩte ũrĩa mareka, ũrĩa mbeca iraheanwo, ĩna nĩ cietereirwo gwitũ. Ĩĩ. Tũrĩkĩrie hau nĩgetha mwarie na rĩrĩ na andũ a Farmhold. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, thank you brother. Asante. Asante Thank sana you. ndugu yangu. Karibu sana.